ati wega kabandura itekete wega ngwende maitu kadura de mwetia maitu ate we nuraigua urugo korwo kienda na mundu hikanetie na ndugathikiriria ndu nani ri ndingemakio ni gukorwo ndina kindu kiria ndanakorwo kiega kiana hanikira muturire. You are the best thing that has ever happened to me. No anachoka kamwira hau mbere atiriri no kiririkane ndina mutumia na ciana igiri. So what ever happened? See there. No aganu. Ni excuse. Yeah. Wanaume wanapenda hiyo ngoma sana. Ina ndirwa hura goko na kwi all men. Ndo riu thina ni ati riu ndirakurie thina ni ati nyimbo ta iciri gure hinya kumuno gucigua kundu no ngira muthoni no konda roi. Riu ndungihurira muthoni. Ndakimenya ni kiuragua. Akore ndari aroigua. Hede Green Washington yokite Kiambu Road. Twaro indire tugeta homa iciano. Igona rokite guku kana mbere ona rita riri okire gutiageire na hype ne hindi hype yake iguru muno very high. Yes athia ukauga wandikirwo nyimbo cia kwire no ana tari rwimbo rwinitwo no muthuri ucio wetagwo Grena no ahikanitie guku nyimbo cia Gikuyu ndungeina rwimbo taru na mutumia etikire okarekodi ni agukora na mundu rainira waro aigua akaraiko na areke bairite nyimbo cia muthemba aza they can't be allowed. Yes kuina nyimbo cia muthemba tocio ati if loving you is wrong I don't want to be right ati you are the best thing that ever happened to me. Ati no ngoro hititie kuhe ngoro yakwa the best thing that have ever happened to me. No ngoro hititie ndui mundu cienda kuiga kona-ini tondu ngikamwira ni hititie okomwira fatha no kumwira atiri wereke twendane no umenye nie ndi njui ya nja wereke twendane no umenye nie ndi njui ya nja njui ya outside. That man Glenn, I'm telling you. Yes. Hindi niwe waigaga nginya matatu-ini cia zima man. Ni ndui kwanja riu CD ciake riria gukire CD cio koro uguo. Ni ciake niro ciambire ku flood market. Cia flood in the market. Yes, riu wira ka VCD mucie kana ka machine kauga CD. Yes. Wacoka ukagura CD o town. Wagicho tomboy. Agikinira karwimbo kau gagituika anthem. Yes. Nditaga airetu kana tuge mikora ya hindi were ya nditaga iretu anini akimahurira mihuri akimaikira anthem. Yes makiria nako muno kurikana nginya ungiathire ikirabu rwimbo ruu rwa kuhurwo ni ukuga kiuti kirabu ni ukuga kiuti kirabu if loving you is wrong I don't want to be right na tondu igo tutia kihikanitie ri ithuĩ rĩu no nĩ twakĩonaga andũ acio maikari rĩu rwarigagwo maraina rĩu meganithagia naruo marakenio nĩ kĩ hau rĩu ndũĩ akĩrĩ na mũndũ ũcio no ti wake nĩ kũrĩa rĩ aga gũikara gwake nĩkĩ aga gũikara gwake na nĩ aikarĩtie nĩkĩ maũndũ macio ũroria nĩmo matũmĩte caitani atware Jesũ werũ-inĩ akamũgerie no twakiuragia ingo yo ciuria ta icio nĩcio ciatũmĩte caitani atware Jesũ werũ-inĩ amwĩre tu angĩmũgoca tu nĩ akũmũhe gĩa kũrĩa amwĩrĩte akamwĩra atĩrĩrĩ amaicĩtie handũ karĩma igũrũ kamwĩre ĩrorere ĩrorere kũrĩa guothe aiguĩte mũcembo ũrĩa aina ngoma tikĩbĩci agĩte ngoma tikĩbĩci agĩte mũtane ataimire Jesũ thikũ 40 akiumĩra rĩ akĩmuoya ngo ahũtĩte ahinyĩrĩrĩkĩte takĩ ambĩte kũmwĩra atĩrĩrĩ tondũ naniĩ ndirĩte rĩ tondũ naniĩ ndirĩte na gũkũ twĩ werũ-inĩ wa ndagĩikia ritho gũtirĩ nduka rĩ ndugarũre ihiga rĩrĩ atuĩke twĩtume rĩgu
Aro iga tu tumeri. Ega mwera mugate togo gituria mundu mo. Na wira inyosi na hinya wa kugarura. No ugithoma Biblia ri. The devil was very categorical, and being the devil, being the liar, muhenani uria ari, because Biblia ni yugaga Saitani ni muhenania na ni etagwo muthamaki wa thi no. Biblia ni mwitaga oguo na nikio ugithoma, by the way, mandiko macio muthoni no haria makoragwo thiini wa ibuku ria Luka. Masema ni akire Jesu arikia gwika ati arikia kubatithio akire hau tathiite muno ndurore hau Luka 4 unguka Luka 4 ari yuga wega muno. I think it is Luke 4 hau hakumugaira haria mugayagira ngundu na bikoni ri amwirite atiriri ati ningukuhe wathani na riri wa mothamaki maya mothe amu ninengeretwo mothe na no ndimahe mundu o wothe ingienda. Hau agenagia ni Saitani na Jesu ya to wathani athe no ndimahe nobody riu thaa ici niwe iguru amwira niwe top shota thaa ici niwe top shota riu muregererie nake Jesu akimucokeria akimwira atiriri ni amwiria akimwira atiriri ni undu ucio ri ungithathaia nanyita mothe megutuika maku kaundu kahuthu tu no kupasi wathani ucio hetwo no gukunengera o kuga ni nie na worship just that. Yes, uge tuinaga atia hindi tura worship abudiwe na nyimbo ile tuina muthoni tuinaga iriko ni ndagutia Saitani araga Jesu ni ndagutia amwe kule kuguo amuregererie ngundu na mothamaki ucio icio kuragia ri iratwarana ri rohoro bio igana kwa igana. The devil is not a simple being. He's not a boy. The devil is not a boy. No githathaia. Biblia ya githungu yugaga atiriri na githungu yugaga atiriri tuthomete ki ithathatu Luke ithathatu yugaga atiriri and the devil said unto him, all this power, Anita, all this power will I give you or thee, and the glory of them. Anita, ugithoma version ingi cia Bible version ingi yugaga atiriri, if I'm not wrong, yaragi horo wa splendor ni kwirirwo akeritherio wathani wothe na kingdom ile ile ku tondu no ngirora wega ri Saitani ona thi no reikaire ri mawathani mothe tondu agitagwo niwe mwathani wa thi no anyita the Lord of Darkness, the liar na marito maria mothe tagwo ni ati ni ari kohoti twitagaga temporary ngaguku thi na nikio ari no hoti ucio wa gwita Jesu na akamutwara handu kari maiguru akamuonagia kuria ni Jerusalem ku nengerete Herode kuria kianda nakuo ni Rome nengerete ni kumutwara amutwarire ti kubakeigwo Biblia yuga akimutwara koguo tete ni gucemania macemanirie je atiriri nona Jesu imakobatithio athie kiri-ini ri Biblia kwanja yugaga atiriri yugaga atiriri Biblia, if I'm not wrong, guthomete ki Luka 4 Luka 4 yugaga atiriri agacoka yori na kuri no nayo yugaga atiriri ugithoma hau mbere ninge mucukani agitwara Jesu handu iguru anyita haya no ngicoka hau thutha ri ni yugaga atiriri atana kati yugaga nake Jesu akiuma kuu rũĩ-inĩ rwa Jorodani ayũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru anyita ayũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru nake Roho ũcio
akimutongoria akimutwara weru-ini koguo no amutongoria mutwara weru-ini ni roho mutheru ni roho kuria ageririo ni mucukani matuko 40 kuria ageririo ni mucukani matuko 40 na riri ndari kindu ariaga matuko macio mothe koguo matuko macio magithira ari muhutu urenda kunjira Jesu ikarite Saitani ikarite etarire Jesu ahute na ithe ndathia Saitani athiaga kare agacoka agoka la no igua auma kubatithio auma ayorerio ni roho atongorio ni roho mutheru wa mutwara weru-ini na Saitani no arahota guka kumuoya na akamutwara kare maiguru haya ino version ya muthoni rauga atiriri the devil led him up unto a high place and showed him in an instant all the kingdoms of the world, and he said to him, I will give you all the authority and splendor. Yes, authority and splendor wathani no nene wothe korosi ciaku yes urengera wambie kugaira ciana cia ndu buroti Dera Saitani dera Jesu athi mutharabaini lele mwana wa Ngai urero guo ayoreirwo ni roho mutheru na we guku uthire ru ati ukimakio ni akanyari we ndo yoreirwo nginya ni roho mutheru na urenda kayanga Saitani kayanga na ndiri guthomithia ngwire atiriri icio ni exercise Ija kayanga Yesu winukaga thakame yaku igiceraga wega agetoiruke